Ngatho cia mwanya gitagwo Ng'ang'a wa Mathu Mũithiegeni wa Mbarĩ ya Njano. Rĩu nĩ hĩndĩ twakinya irũngo rĩa kana na nĩrĩo tũgũtiriha kĩrĩra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ narĩo. Ngwenda tũtirihe kĩrĩra gĩkĩ na njĩra ya ciũria i haha tũrenda kwaria ũhoro wacio. Ciũria iria tũrenda kũrora thĩinĩ wacio haha nĩ maũndũ maigana ũna mũkoretwo mũkĩmaria na mũkamaikia thĩinĩ wa page ya YouTube ya Mwatũ. He mũndũ ũmwe tũtikũgweta marĩtwa ma mũndũ ugĩte eleza vile mtu huwa anajiintroduce. Nĩ athikagĩrĩria maita maingĩ ngĩtambũrũkia, nawe no ende kũmenya ũrĩa mũndũ etambũrũkagia kana ũrĩa we mwenyewe etaragĩria we nĩwe ũ. Ngwĩciria wona akĩigua ngĩtarĩria akaigua no ende kũmenya mũndũ aretarĩria ũguo na njĩra ĩrĩkũ kana na areka ũguo atĩa. Ikinya rĩa mbere mũndũ oigaga rĩtwa rĩake na twambagĩrĩria na rĩtwa rĩa nda. Rĩtwa rĩa nda nĩ kuuga nĩ rĩtwa rĩrĩa waheirwo, na angĩkorwo kĩrĩ na rĩtwa rĩngĩ ũkĩĩtaga mbere, koguo ndũgirĩtio wĩĩte ũrĩa wĩĩtaga. Kumanagia na hau hĩndĩ ĩyo ũretambũrũkia mũndũ nĩ etambũrũkagia na ũithe. Kuuga gwĩtambũrũkia na ũithe nĩ kuuga we umĩte mũthimo. Mũthimo nĩ kuuga nũ mũgũciari waku kana nũ mũreri waku, tondũ to mũhaka ũkorwo baba ũrĩa wagũciarire nĩwe matũranagia na maitũguo. Ũgacoka ũcio thoguo ũcio mũgũciari kana mũkũreri, ũgacoka na hau thutha irũngo rĩngĩ ũkoiga nake ithe wake nũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũretambũrũkia ũteheaga njiarwa ithatũ, na njiarwa icio ithatũ nĩcio citwĩraga atĩ we wĩ Mũgĩkũyũ wa rũciaro rwa gatatũ. Ũguo nĩ kuuga ũgatũhe we wĩ rũciaro rwa mbere, ũgatũhe thoguo rũciaro rwa kerĩ, na ũgatũhe gukaguo rũciaro rwa gatatũ. Tiga nĩ matukũ-inĩ maya tũtarũmagĩrĩra mũtaratara ũcio thĩinĩ wa kĩama, kwagĩrĩire mũndũ nĩgetha akinye nĩ ekũheo kĩama irũngo rĩa kerĩ akĩhorerio, no mũhaka etarĩrie irũngo rĩake rĩa kana. Kwa mũhiano oige niĩ njĩtagwo Gĩtaũ, Gĩtaũ aciarĩtwo nĩ Ng'ang'a, Ng'ang'a agaciarwo nĩ Mathu, Mathu aciarĩtwo nĩ Ngecũ. Rĩu wona ndetarĩria marũngo macio mana, ũguo nĩ kuuga ndagĩa na ũigĩrĩrĩki atĩ niĩ ndĩ rũciaro rwa kana. No na angĩkorwo hihi Ngecũ arĩ mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a, Ũgĩkũyũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthenga, na koguo ndirĩ rũciaro rwa gatatũ rwa mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ biũ, ndĩ rũciaro rwa kana, na koguo mũndũ wa rũciaro rwa kana ũcio nĩwe wetĩkagĩrio nĩ Gĩkũyũ-kano aingĩre thĩinĩ wa horio ya kĩama ya kĩmerera. Na koguo ũrĩa kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wetambũrũkia ũguo nĩ watwĩra kĩmerera kĩanyu kana kĩhumo kĩa nyũmba yanyu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ oige njiarwa ithatũ kana inya ũtegwĩkĩra marĩtwa ma Gĩthũngũ, tondũ wona wekĩra marĩtwa ma Gĩthũngũ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ tirĩo. Koguo mũndũ ndangĩũka auge njĩtagwo Martin Maina wa Wanjirũ ũguo, aca. Rĩu hau ndaretambũrũkia. Wona warĩkia kuuga ũguo njiarwa icio nĩ watwĩra tũtige gũkwĩhũga we wĩ Mũgĩkũyũ. Warĩkia kuuga ũguo, rĩu ta ũrĩa mũiguaga ngiuga ndĩ Mũithiegeni wa Mbarĩ ya Njano, na ngoiga Aithiegeni nĩ a, ngacoka ngoiga ndĩ Mũihwa. Kuuga wĩ Mũihwa nĩ kuuga nyũkwa kana maitũguo nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Kwa mũhiano maitũ wa Mbũi wa Njonjo wa Njagũrĩ nĩ Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbuu, tene ndaiguaga makĩĩta Mbarĩ ya Marigũ, no rĩu matukũ-inĩ maya njiguaga makĩĩta Mbarĩ ya Mbuu, na nĩkĩo gĩtũmaga njuge ũguo moigaga. tondũ ndingĩĩta ndĩ Mũihwa na Mbũi ya Mbarĩ ya Marigũ
nao mareita mbare ya Mbu, no ndaigua makiita mbũrĩa mangĩkũra. Hĩndĩ ĩrĩa acũcũ marĩ muoyo ndathiĩ kuo ndaiguaga makiita ũguo, maitũ nĩguo ndaiguaga akiuga. No rĩu ndathiĩ njiguaga mama arĩa makĩrĩ kũu makiuga atĩ rĩu makoragwo me mbare ya Mbu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa woiga we wĩ mũihwa na ũrenda gũtwĩra wĩ mũciarithanio wa mĩhĩrĩga ũrĩkũ na ũrĩkũ. Ta rĩu no hote gũtambũrũkia wega njuge niĩ ndĩ Mũithiegeni, ũguo nĩ kuuga baba Ng'ang'a wa Mathu, we nĩ Mũithiegeni. No nake Ng'ang'a wa Mathu nyina etagwo Gacikũ wa Nyamũ, ũcio arĩ Mũirimũ wa mbare ya Kondu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mathu aciarĩtwo nĩ Gacikũ, nake mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wake nĩ Gacikũ, nake mũthuri wake ũcio ũgwĩtwo Ng'ang'a, ũcio ũgwĩtwo Mathu arĩ mũrũ wa nyina na mũndũ wĩtagwo Wairegi. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũthĩrĩria Mathu nake nyina nũ, tũgakora nyina wa Mathu nake etagwo Wanjirũ wa Kang'iri, ũcio nake nĩ Mũithiegeni wa mbare ya Gathĩnji. Ũguo ona ndarora raini ya baba ĩna ũihwa, kana o metanaga mama Mũirimũ na magetana mama Aithiegeni. Rĩu kũngĩkinya we wĩ Mũithiegeni na mamu wanyu nĩ Mũithiegeni, nĩwe tugaga atĩ mũndũ ũcio nĩ Mũithiegeni wa mwĩrĩ ũmwe, kana ũgakĩigua mũndũ akiuga nĩ Mũithiegeni karĩng'a. Kwoguo ũngĩtambũrũkia ũkorwo mamu wanyu na baba wanyu nĩ a mũhĩrĩga ũmwe, mũndũ arũgamaga akauga niĩ ndĩ Mũnjirũ wa mwĩrĩ ũmwe, kana agakĩrũgama akiuga ndĩ Mũnjirũ karĩng'a, ndĩ Mũirimũ karĩng'a, ndĩ Mũcera wa mwĩrĩ ũmwe. Ũguo nĩ kuuga ithe na nyina nĩ a mũhĩrĩga ũmwe. No ũngĩkĩenda gwĩtambũrũkia no uge niĩ ndĩ Mũcera wa mwĩrĩ ũmwe, no ndĩkĩrĩ Mũcera wa mbare na ũgacoka ũgakĩgarũra ũgakiuga wĩ mũihwa na andũ ana. Ũngiuga wĩ mũihwa na andũ ana, ũguo ũrenyitithania na mbare, na wona wenyitithania ũguo rĩu ũkahuana nĩ warehe ũtheri wa kuuga wĩ mũciarithanio wa mũthemba ũrĩkũ. Warĩkia gwĩka ũguo, he kĩndũ twĩtaga ũkũũri wa thĩ. Ũkũũri wa thĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tugaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ituĩka, na Gĩkũyũ wona athuri wona makũra, aciari nĩ marathimagĩra ciana ciao thĩ, nĩgetha mamanengere kĩrĩra, mamanengere ũũgĩ, na mamanengere magongona, mamanengere ũtongoria. Na matukũ-inĩ mau gũtiahuanaga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ nĩwe ũrenda gũtũũra ũtongoria-inĩ. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo ũtongoria ũcio rĩ, nĩkuo gwĩtagwo na Gĩkũyũ gũkũũra. Ũguo nĩ kuuga ti kuoya woya, nĩ gũkũũra wakũũra. Kwoguo he hinya, hena thogora wĩho wa kũruta ũũgĩ ũcio ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha ũũtũũre na ũũrangĩre harĩa hangĩ ũgũthiĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuge atĩ ha ũkũũri wa thĩ niĩ ndĩ mũrigarũ wa Mandũti. Ũguo niĩ wona gwakinya nĩ ũthamaki kana wathani, na andũ aingĩ njiguaga makiuga marika merĩ ma wathani, no marika ti merĩ ma wathani, nĩ wega kuuga ũguo. Marika nĩ 12 no ti merĩ. Marika nĩ 12 ma wathani. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire rika rĩa Mwangi, na andũ arĩa matoĩ Mwangi, kwanga nĩ kwaga kĩharĩro, mũndũ agaikara nĩ gũterereka araterereka, nĩ mũndũ ũtarĩ ũrahurũka. Na ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũkũigua mũndũ akĩrwo ũcio ndarĩ ũndũ ekaga atindaga akĩanga. Ũguo kwanga nĩ kwaga kĩharĩro kĩu. Na kwoguo rika rĩu rĩagire kũgĩa na ũtĩbĩru kana kũgacĩra, nĩrĩo tugaga na Gĩkũyũ nĩ kwanga rĩagire, na nĩkĩo twagĩire na rika rĩa Mwangi. Na Mwangi nĩwe ũciarĩtwo nĩ Maina. Maina narĩo riumĩte na ũhoro wĩgiĩ kuuna, na kuuna nĩ kũgacĩra. Ũguo ũrĩa Maina nĩ kũgacĩra agacĩra, no ũyũ ũngĩ ndanagĩa na kũgacĩra. Na kwoguo thĩinĩ wa ũkũũri wothe wa thĩ, kĩmerera-inĩ gitũ, mwana oyaga rika rĩa gukawe. Ona angĩkorwo nyina nĩ ahikire kana ndarĩ ahika,
mwana oyaga rika rĩa gukawe. Ũguo ngĩtambũrũkia ũndũ ũrĩa itangĩrigwo nĩ atĩ angorwo guka nĩ wa rika rĩa Mwangi, ona ndĩ Mwangi. Angĩkorwo guka nĩ wa rika rĩa Maina, niĩ ndĩ wa rika rĩa Maina. No nĩ kũrĩ kaũndũ gekĩkaga, mũndũ angĩhika na nyina athiaga kuoya rika rĩa guka wa kũrĩa nyina arahikire. Guka ũrĩa ũciarĩte ithe ũrĩa ũrahikirie nyina, na nĩkĩo mwana ũcio athiaga kũrutĩrwo magongona nĩgetha aharũkio thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa, no ndakarutĩrwo magongona nyina atambĩte gũkĩracĩrio. Rĩu nĩ ndauga nĩkĩ gĩtũmaga njuge atĩ ha ũkũri wa thĩ ndĩ wa Madoti kana ndĩ mũrigaro wa Madoti kana ndĩ wa Mwangi. Hĩndĩ ciothe ndoiga ũguo nĩ njokaga ngoiga kũrĩa njiarĩtwo nĩ athuri a ũkũri wa thĩ ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa we wĩ Maina, no mũhaka ũkaririkana atĩ we wĩ Maina ũciarĩtwo nĩ Mwangi, tondũ he handũ hakinyire maguka marĩa metaga Maina magĩtiga gwĩtwo Maina tao, magĩtwo Mũirũngũ, nĩo twĩtaga Mũirũngũ wĩ Ithong'o, na hau nĩho hoimĩte rĩtwa rĩa Irũngũ. Namo maguka marĩa metaga Mwangi guka, ũguo nĩ kuga ciana iria cietaga Mwangi guka, icio nĩcio cietirwo mũrigaro na nĩo metagwo Madoti. Na kwoguo mũndũ ũcio wĩtagwo Madoti kana rika rĩu rĩa Madoti no rĩo rĩa Mwangi, rika rĩrĩ rĩa Irũngũ no rĩo rĩa Maina. Na nĩkĩo tondũ arĩa mananio, gĩkũyũ kiugaga kũnania. Kũnania nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kana kanini ũguo ũgageta gacũcũ, no tiko cũcũ nĩ ũrĩa gatuĩtwo. Kwoguo Madoti mananio metagwo Mwangi, na Irũngũ kana Mũirũngũ wananio ũgetwo Maina. Kwoguo nĩkĩo gĩtũmaga andũ marie ũhoro wa marika merĩ, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo gũtindimara. Gũtindimara nĩ handũ mũndũ agakinya akahuana ta atumuma, taremwo nĩ kuuga ũndũ. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Madoti yanengerirwo ũthamaki wa ũkũri wa thĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ aingĩraga 1898 99 hau ũguo gũkĩgeituĩka, wona gwarĩkia gũtuĩkwo matiahotire kũnengerana ũthamaki kwĩ rika rĩngĩ, matindimarire magĩikara naguo, na nĩ gũkĩrĩ kĩrĩra kĩngĩ kĩhithanie hau gĩkiuga ũhoro wa nyoni ya mũnyaka na ũrĩa gwakĩrathĩtwo. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ hakĩrĩ ũrathi ugaga atĩ Ngai nĩwe ũgakũra rũrĩrĩ, na ndĩrona nĩ tũthiĩte na mbere na gũkũrũka. Kumanagia na hau rĩu wona wetambũrũkia ũguo, ũngĩhota gũkorwo nĩ ũrahota gwĩtambũrũkia ũkauga we ũkũri waku wa thĩ nĩ ũrĩkũ, na nĩ ũramenya ũkũri wa thĩ wa thoguo, ũguo nĩ kuga harĩa ũkugĩte marĩtwa to marĩtwa burukire, nĩ ũrahota gũkinyũkia, na kwoguo nĩ ũrakũranĩka atĩ Maina othe nĩ ya baba na Mwangi othe nĩ wakine wakwa. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ũgakĩiguĩka nĩ watigia Irũngũ rĩngĩ, na rĩo Irũngũ rĩrĩa watigia nĩ kĩhumo gĩaku, tondũ nĩ kũrĩ na maita matano, no mũhaka ũkũrane maũndũ maita matano nĩgetha ũkũrĩkane we wĩũ. Rĩu nĩ ngũka kũmatambũrũkia, reke tũthiĩ na mbere. Rĩu ũkaheana ũhoro wa kĩhumo gĩaku, atĩ niĩ ndĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathure, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmenya rĩ, angĩetha kĩmerera gĩakwa kũ, thigira wakwa ngĩwona kũ, nyũmba itũ angĩmĩona kũ, korwo nĩ rĩrĩa kwarĩhagwo rĩ, ingĩrĩhwo ũũ kana ingĩrĩhio ũũ. Nĩkĩo gĩtũmaga ndĩtambũrũkie ngauga niĩ njiarĩirwo Gatamaiyũ ga thamaki kũrĩa kwa mbarĩ ya Ngecũ. Ũguo ũngĩthiĩ Gatamaiyũ ga thamaki ũrie kwa mbarĩ ya Ngecũ nĩkũ, no gũkuonia megũkuonia makwĩre nĩwona mũrĩmo ũrĩa rũkongo rũu ruothe nĩruo rwĩtagwo rwa mbarĩ ya Ngecũ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ arahota gũkuonia na nĩ arahota gũgũtambũrũkĩria agakwĩra kũrĩa umĩte, kwoguo ndarĩ na ũcuke. Ũndũ ũcio wothe ũkoragwo o ũkĩeretha nĩgetha mũndũ ahote gũtaũka ũgĩtambũrũkia we wĩũ. Warĩkia kuga ũguo ũgacoka ũgakĩũria ũtũraga kũ, ũtũũro waku. Na nĩkĩo mũndũ arũgamaga ũguo akauga niĩ ndĩ ndũri ya kũna, ũguo akĩenda kuga atũraga kũ. Kwoguo mũndũ etambũrũkiagia na marũngo matano, ũkoiga rĩtwa rĩaku,
kumanagia na hau ugetamburukia na muhiriga waku, wetamburukia na muhiriga waku ugacoka kumanagia na hau riu muhiriga ni kuga muhiriga na uria uciarithanitio naguo kana uria uhiriganitio naguo, ugacoka ugetamburukia na kihumo giaku. Ona waiga ritwa riaku, waiga muhiriga waku, waiga kihumo giaku, kumanagia na hau wetamburukia na ukuri waku wa thi, uthamaki waku, ugacoka ugagitamburukia na uturo waku, uturaga ku. Riu watariria wiu waiga kuria woimire na kuria uturaga, koguo gutire kindu urahithirira. Kou nikuo gwitamburukia, na ningwiciria ungihota kuroraga maundu macio mari matano hindi ciothe utekuriganirwo ni ritwa, ndukakuriganirwo ni muhiriga, ndukakuriganirwo ni uthamaki niguo kuri wa thi, ndukakuriganirwo ni kihumo giaku na kuria uturaga, we ni wahota gwitamburukia na hatire nganja maundu maku ni megukinyanira. Ndamwehoya ndinyihitie ta thanda ya ugimbi, mwitikire gu subscribe na ndirathi ngionaga no tukinyukitie wega na ngamucokeria ngatho cia mwanya kuri andu ara marutite wira ucio. Mureke tutirihire kirira kiu muthenya wa umuthi hau, ithe witu ni egutuhe kanya kiumia giukite, na ningwenda kumwira ati ninguthie na mbere na kurora ciuria icio cianyu, na nigetha thie ngimucokagiria ciuria icio o kahora haria ndona kanya ngacokia kiuria nigetha tugathie na mbere na ni ngatho cia mwanya.